Ndakugeithia muno mwiroreri wa mitambo ya nikio kiigaga ha marito makwa njitagwo Daniel Kamburi. Ni rucini rwega, ni rucini kana ni utuku ciothe combination combination aga ni ta rucini tondu ni thaa 10 itigitie ndagika 14 kuringana na thaa yakwa ni utuku rucini tondu ni rucini kiroko tene riria ruo rutemaga heri borto ina gwitu kanitha tukauga no ri uriega wona wathi ukaranirie na Ngai nigena muno ni tuthama nji turia unyandikagira ati ukira tuhoe na nika gucokeria we niwe witoro riro cindi rwega muno rwa kirathimo guku gwitu ni thaa 10 itigitie ndagika 13 thaa ici. Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega. Ni tabarira tukurehagira na mutungatiri wa muhehu na wa mbere tugomba tucokerie eroreri a mitambo ya nikio kiigaga ngatho ni tondu woguo murehanite na ithui mwambanirie na ithui uria tukoretwo tukirumanirira na inyui uria mukoretwo mukihura thimu njega cia gutumiriria kinyirai hau. Ngai witu amurathime, Ngai witu amurathime muno. We uthiaga channel-ini ya wa muhehu Facebook yake, channel-ini yake ya YouTube ukamushare ukamusubscribe-ira. Ngai witu akurathime muno na njira nene. We ukaguku mitambo-ini ya nikio kiigaga ugatusubscribe-ira ugatushare ugatuhinyira ngengere ya notification bell. Ngai witu akurathime muno na njira nene. Ni kurana makoretwo magicokia ngatho cia mwanya muno ni undu wa magongona maria makoretwo makirutirwo no wa muhehu no nawe wa muhehu Ngai akurathime. Maundu mangi ni kwineana na kwihotha tondu reke njuge ni ku risk. Maundu mangi ni ta ku risk especially kwi mundu uria ithi tukiheo kirira kiria tuheagwo no wa muhehu we agiko gwikania ko akimenya areka uria kwagiriire na ni ku risk tondu no ukore ringi no wariganirwo ni mai bari hau mari maitiririo kindu kina ningi no wariganirwo ndikara ranyita nguci ni ukoni wera ugu ndirauga no ukorwo no wathi kuruta igongona fulani ria mucio turago nyaririka gutura na ciana ringi irimu matura guturaga njohi nyuagwo kana moraganaga no igongona ni hagirire ni gukorwo hena mai ningire kana ndiraheana mangeitiririo hihi mangeanyuirwo no wike maundu maria mangi mothe no ukiriganirwo ni andu amanyuemba ndio ni ku risk uguo ri onawe Ngai akurathime tondu maundu mangi ti kothi andu mathiagira kiu ni kiheo ucio no amuro uguo Ngai witu akurathime muno no uguo wirutagira kuma Embu othe wi thaa 7 cia utuku wakinya ha mathaa maya barabara wi wiki gikari ni kiu giothe utekwenda kumenya ngari ino ri kuguru ri no guturike na wi wiki ringi wi githaka-ini ndikanirwo na winukite tuku wi mucerere rucini wokira ni wariganirwo ni kunywa maguta o hindi no wakinya githaka-ini gatagati kabavum ani kuriganirwo ringi rariganirwo maundu ma mothe ni Ngai witu urehanaga na ithui. Ngai akurathime muno wa muhehu. Thank you. Andu ane aku makoretwo magicokia ngatho muno niwe ni hurirwo thimu nyingi muno ni huragirwo thimu muno andu magicokia ngatho riu undu rurari murito muno na no ndirakiaragiria andu ni makiuria kuri uthiite ndirari jaidi ya kwera na ndoka bismo na magogo na ningiraga mundu wa muhehu ndakoretwo ekuo ni akoretwo akiruta magongona hana haria ngwendo mageithie oro wa mageithia ri twambiririe baada ya muthenya wa umuthi. Thank you. Rucini rwa umuthi kotukanirwo rugitama mathama ma nduma ndakwigeithia we mwiroreri na we urumagirira program citu na we shabiki wa nikio kiigaga Ngai witu agiro murathima tiko hinya witu ona tira turi athaka kana turi hinya kana turi ki but God's favor Fifa ya Ngai niwe guturagia we no no wendete mitambo eno no go subscribe no wa subscribe channel ya wa muhehu ni wendi wa Ngai to Ngai nyendaga umenye kindu utaroi Ngai nyendaga gukunura na Ngai aturite athomithitie andu na Biblia ugaga atiriri mwendi gutarwo ni mwendi kumenya na muthuri kuruithio ni kirimo kiuru. Very true. Nie thomithagia andu uhoro wa magongona na njira ya unduire na ngathomithia andu uhoro wa twagio no guikara nigetha tuikare matuko maingi guku thino Kamburi tondu matuini mau twaragio uhoro wa mo tutimoi
to be sincere tugacoka guti no re wathi ndacokaga utinde utwira ati ne kure report ona riria gitonga kiathire kiria mai na Lazaro riria makinyire kuri ona ne mwakini wa mucina muno ahoya ruthoke Ngai ni aregire amureke nginye thi ngere andore methi gukuria gwikuhiu yake maraca mena Ibrahimu ona mena acio angi ne mama igweo oguo ri ni ngenete aria makoretwo makiuria kuria ndi ndamurira gabio ni hende ndakoretwo ndija wa bururi ngicoka ndoka ngikorwo ndi bise muno kaburi ke ngwire nie ingihoria thimu thiko igiri ngoragwo hiteirie makiria ma ngoro ta 500 nie thimu yakwa ngwiciria muthenya huragwo thimu nini ndida huragwo thimu less than 50 I know Ndu ni ngoretwo ndi bise muno magongona hana haria na ni dramakire na ndikuigwa hinya kugo to ndigukiuga niku ati matigwe ni dramanika kaburi ni tugite na micii ina turugano tuingi na turu ndukaigwe hinya kunyita kwanyu to ndigakwa ni ngari ondaria ngari rurugano to utiri mundu amenya no ndirauga twina andu maretwo aganga na twina andu maretwo anabii mahana aganga na uthikiririe muno mwiroreri na muthikiriria wa nikio kiigaga drama kire drakora kwina ciana itengete nyina matire ithe tondu uria magangirwo ni undu uria mathire kwi mutungatiri akimera nyina niwe yo mariaga mutumia ucio araroreta gukwira nyumba ni thina na ngaragu na ciana ciake gutire utehotete o mwana gero niko ikarwa minginya gakua na hote ini wow no riria mathire kuria mathire mundu rahonokirie mutumia ucio ni mama we tu moro wanyina na mutumia ucio o mama we anko wa mutumia ucio ugu ni guka waya yes aure tugaga atiriri kirathimo kahagwo left and right kirathimo kihoyagwo left and right kirathimo kia left kihoyagwo kwa mami kia right kihoyagwo kwa baba na muthuri ucio ni aranjitire ni anjehurire thimu na tugithina tugicemania enjera mundu njekirira ngari maguta njuke to ni goko gutioka goko na goko na family taru ekoro ndiratugata makiria ma hakuhi ngiri mwakari me uyu kangiri igoto ukihandire tari kasarani karamu cia thirikari kaburi ni dramakire muno tondu after toruta igongona riu ndero kweka undu waka ni very interesting toruta igongona riu ritongoretio ni mama we wa mutumia ri in fact tiani ni thiku ithe tumatahurire thimu akoto ikire muno fourth day makehurira thimu aire to makehurira thimu makejera wa muhegu apostle wa muhegu we mwaga riu ri ithuere tureire tu akuria wari ngumoria kona ngithiete kuingi kuna kwa mutumia etagongania kuria murutire gongana ria rina na u turenda gukuona niki fata niki no ginya unjire otuguka ko risk ndigakora makigite kahiu rungu rwa metha magikenjera otho ni mekora ndugata 10 kiro ni ndoli no mundu kiuri magikenjera riu ri ithu turonire ni tuigo kwe mami na turanirie na mami to reconcile tondu ithu twathire kwe munabii agitura mami no turiaga ni ngiuma ruraya ndie kuona mami ona kwaja ndere to ati ndikamwire ngiuka to ndaingira ndagere nguingira no ikogwa ndigukinya no yawe ukinya ni ndoka tutirani na mami my sister waturaga Lebanon oka wedanyite telefoni oka agithia kiona mami akinyogwa menyakinyira dia kibamiti mami na mami yake akimurugira na akimara ni tukona na rena tukona rucio mami ngoka rucio ndathi kwa my sister ogwo oimire kwa mami ndare acoka tondu kania ngorire tunyitikana my sister ucio nge ni sister inya na imwana igiri ciana icio ciothe ikinyitana na andu mena indo othe makirana ni mami makirwo ni mamu wao mariaga ndira ukwiro ungigathie kwi mutungatiri kana kwi munabii othe kana kwa mundu mugoku guthia kwa ganga makwire ni ng'ania ukuriaga ukamenya wa mbere automatically mundu ucio ni fake ni mukora ni maheni no urakuria tondu ariri ungimukora mwana waku aguthitwo kana atemetwo ni wene ri oyaga banga ugateme mwana wene oya mwana ugatwara thibitari ahona ri ukamoragia mau mangi very true no riu uyu waka kura ni ng'ania ri ni uyu mugutura mumenanite
muyo guturo menete ngania na wamenithania ni mundu ri okwihokete muno kaburi wero witu magogona ma turutaga ri kiri andu makorona kiona ithuĩ ni trust mundu cio ewe mwene no ya mutirire wake anengera nitwanyitanira tathoma kiugo kithino Efeso 6 tucoke Hosea atio tiroke hainga tathoma kiugo kithino Efeso 6 ni tondu wa riri ndĩrenda kwamba kwaria ũhoro wa aciari na ciana mũciari nĩwe ngai yaku ya kerĩ na mũciari ũcio rĩkorwo ndakũrutire rĩrĩa warĩ ndari na rĩrĩa warĩ kĩongero ndagũthinĩkanirie rĩ rĩu wĩ mũgima rĩ nĩrĩo egũgũthinĩkania ndĩrenda kũmatetera no rĩrĩ harĩ aciari 10,000 rĩ no wonire ũmwe ũgwĩciria mwana wake ũru tiarĩ igana harĩ 10,000 especially mũciari mũtumia tatomere Efeso 6 tau ĩmwe irauga atĩrĩrĩ inyuĩ ciana rĩ athĩkagĩrai aciari anyu mwĩthĩ-inĩ wa mwathani nĩgũkorwo gwĩka ũguo nĩkuo kwagĩrĩire tĩa thoguo na nyũkwa rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro no anwerĩrwo hena kĩĩranĩro gĩa atĩrĩrĩ watĩa thoguo na nyũkwa rĩ wĩna rũciũ rwaku na nĩrĩo rĩa mbere nĩgetha maũndũ maku magacĩre ciana icio reke ngwĩre brother rĩu marakinyĩte hĩndĩ na matiraugaga ndĩro nyitĩre hau tũrathiĩ na mbere marakinyĩte hĩndĩ na matiroigaga maũndũ marĩa maramakorire rĩ maranjia kũrania megwĩka atĩa nake mamwe guka wao rĩ brother ya nyina rĩ I mean mama we wa nyina rĩ arateithio tondũ nĩabuataga nenda mũno na subscribe channel yakwa ya wa mũhĩhu tia ndende kwa post wa mũhĩhu yandĩka wa mũhĩhu rĩriki subscribe channel ya wa mũhĩhu rĩ akĩona gũthiaga rĩ na akĩona na tondũ mwana ũyũ mũtumia nĩ athiaga kwĩ mama we akamwĩra maũndũ marĩa mamũgereire tondũ airĩtu aya nanake nĩ matũmanĩire nyina makamamitia gũkũrĩje tũrega gũka gwaku nĩkĩ ona ciana ciarĩgire gũka gwaku nĩkĩ mama yetu amenyire nĩwe ũtũrĩaga mũtumia ũcio akĩrora stress akĩrora pressure ngoro yake njia kũhũra amenya maũndũ maya ndoĩ na ndangĩthũkĩria ciana ciake na ciana ciao rĩ itũraga kũu weekend kana ciahinga cukuru ithiaga gwa cũwe no rĩu rĩ nĩmonia nginya ciana itigathiĩ gwa cũwe nĩ mũrogi twanyitanĩra arĩa maũndũ mao nĩ manjĩrĩria kũgwa twanyitanĩra mwanake rĩ athiĩ anyua tondũ nĩ anyuaga nake maigue mwanake athiĩ anyua rĩ agĩũkore mũndũ akora mũndũ etiranĩtie na ngari yake rĩ mwanake ahũra mũndũ wanyita twakena ũrugarĩ wa mbeca no mbara ingĩ nĩ cia gwathĩrĩrio nĩ Ngai ũrenda gũkwanĩka mũndũ kũhũrwo rĩ nĩko kũngĩ angĩgĩthiĩ gwetha rescue tiga borithi P3 mwanake nake makinginya ngari mũhũrwo ngari nyitwo mũndũ nyitwo haya ũkinya kora nginya UCC ũrenda kũigua kotini rĩu gũgĩtuĩka ena kesi ya araingĩra na robbery tondũ mũhũrwo iga atĩrĩrĩ nĩahũra na ndunya mbeca no ka ngari-inĩ yake rĩ nĩ ahingũra angora ndũgamĩte ngari-inĩ yake andutĩra bunduki ũguo thirikari yakũra atĩrĩrĩ nenda bunduki tu ya serikali rĩu mũndũrũme rĩ erũmande na kesi ya robbery na salimishe bunduki na robbery ĩno rĩ ĩna assault tondũ nĩ atihĩtie mũndũ ũyũ nĩ kĩũndũ Ngai akirĩtie gũkũneana mwarĩ wa nyina rĩ nake rĩ mũrũme rĩ nĩ amũrehera mũhiki nyũmba icio nĩ ciambĩrĩria nĩtwanyitanĩra thiĩ na mbere nĩgetha maũndũ maku magacĩre na ũtũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ na inyuĩ maithe rĩ mũtikanarakarie ciana cianyu no kũrera mũcirerage na mũcirerage na mũrutanĩre ona mũtarĩre ũrĩa wa mwathani rĩu gĩthikĩrĩrie ha twĩna andũ erĩ kambũri twĩna mĩciĩ na mũno mũno ndinĩkĩ atuma njiguagĩra kũhutia mũno raini ya atumia arĩme mekaga ũguo ĩ mũndũrũme angĩnogio mũno nĩ gwake rĩ kaingĩ mathiaga makombana na kũu nja akagĩa na kamũci kangĩ ũguo nĩguo arũme mekaga na ona atenga ciana kana meherera rĩ matigĩaga no thũ ya kwĩanĩra mabanga kana kwĩrana gaciugo nditũ
urathie na thikiriria ni inywe athikiriria akwa na ndimara feed cimwe cio no tumira andu aki anyu na arata na tho kwonjera mutendaine muikagirie to no arigwa kaona no gagucaria ni ndirathire ndirakora mucii mutumia wirarutaga muno ni kuruma ni gukasi ciana ciake no racoka thio akora mucii ciana ithugutukanagio ateo mutumia nendete ciana iritwitwo kuna akamene iritwitwo kuna na ciothe ciongete nyondo ino ni rathio gakora mucii mutumia ndendete ciana ciothe ona ngiheo kindaiganagira no kumaruma na kumakuma ku na ringi andu agima andu mahikania na mahika nginya ona wahikania ni mutumia ro mathe bore kurarehira ha ni ongorora thia keinagia na ndari turi hindi okaigata mukaguo nyukwa tuika mukaguo ucio ni mahe omone kerere gite giake mutumia uyu ri arumagira ciana ki arumagira ciana ki kiu nikio kiria kiria njuragia tathikiria ngwire twero ciana ciathe kiria ciari na waciari marere ciana wega to nio mena kirathimo kiao riu atwena miciere turari uhoro wayo twina mucio nyina ni kuruma arumaga ciana tutirauga ithe turauga nyina no ehire according to my experience atimia nio ehire guthutukanagia ciana na kwendoria wina kanyamu mwana wa moire turi ni hairwo igai ni ithe tondu ithe ni rega kwehera twanyitana no ire kai muire tu mwe uri he thakame yake makuanite muno tondu thakame ringi ni ithiaga uguo no ire mwana wa muire tu it doesn't matter kan ahikite it doesn't matter kan first born kan last born no ringi muire tu ni ateithagia ithe muno hari o uri we makuanite na ithe ithe ni uga atiriri na goko gwakwa ri Wanjiru ri nari nuthu ya mugunda kani ari kia kani ari ika ike yo Wanjiru na ngihika ni yake tondu ahetwo ni mwene ahetwo ni ithe riu tha ici ri ni muratunyire Wanjiru ike ria ahetwo twanyitanira tondu mutumia uyu ri ni nyina Wanjiru ndendete Wanjiru aturite na bara nake riu arona indo ciothe ri ihana tari yani tariwe ora overpower tereke ngwere brother riria twaregire unduire witu ri no rio balance no rio mathina matumbire makando-ine maitu tumakuaga na nguo tumahuhagia togo turahuhia riera mutumia uyu ndara ni kurumarumaga ciana na cio ciana ici ni ciathire kwa muganga makirwo ni nyina o mariaga kana magithie kwi munabii makirwo ni munabii ni nyina o mariaga maithe matingiraga kuu kaingi tiaingi atire mavanywo mariaga maithe ti maingi ni atumia tondu atumia no mendire guthie kwaganga muno na no magituraga kwa nabii muno but ndira kuga atiriri maundu maya mothe megutura makugiaga na kiundu giki gia kugia ri mugoka nginya mwage kuruta unduire uria wagiriire brother ndero guthie nyitanitie topic ici twarega unduire ri umuthi turoka kuracia kwanyu ithe tuka twikuitira guthiaga mwago turamwate na harika na njohi mukoga ni cindwe mutikwenda ngoma na inyue ndwari na merimu ikamuma thutha kuma hau mugathie muthiete ko gukuaine gukua ni gukua tondu gukua ri wakua kiria giothe taru kamburirie atawaiji gukua tha cia kire risk muno akire hathara muno nginya kwi community fururi-ini nginya kuri ciana citu nginya kuri andu itu ni hathara nene muno uriagwo ni andu aigana nginya he ngai no tondu gukua ri tuga ni gukua wakua oreri wakua Biblia thiro ibuku ria Luka 10 ugaga atiriri ati nake akinya hau ri akiona itura riu akirerera ni undu wa kuona ni rarigitwo ni maundu maria marehanagira thayo ati no hindi ni gakinya thu ciaku ni gakuthinikania na kuu thi na ikumbire na kihumbu gia tiri nginya ciana iria ire kuu thiini waku uthikwo wathikwo na ciana irongira ciarire igatuika madagitari tuteithie igatuika maraya iteithia andu angi maraya kira matabona kiona makihota Biblia na ona ngerepa no igotine jaji akoraga atirire ukaripa gutiari maraya
Mara kire kwa jahazi. Nyingi maguragira ni solution ni. Ni solution ni. Maya, akira kwa jahazi serious. Ando yo kire fata. Ene tauni deliko meda gutuka tauni tane maraya na muguruki. Obvious. No ginya thirikari ya bekuria. Tauni onere ngui. Ere muguruki. Ere mo maraya. Ere mo ici. Ni tauni yo. Yo sawa. Yo ne tuka municipality. Very true. Nwajita. Mundu cio andu cio ni okwa jahazi. Ugu no korwo we wathie ginya mo maraya ongikahonokia handu. Wakua jamba ingikahonokia itura ta Jefitha. Na riu ri no akua watutigera ki. Tuoka kuracia. Mwitumi oikitie ri ni acerire mwana kwao. Na nyina mwanokire kwaja kihonokete honokete manga ireke ngwire. Taraka buruone mici mingi ina mathina ni ahonoki na atungatiri niyo ina mathina. Niyo ina mirimo, niyo ina ndwari, niyo ina ikuo, niyo ina mathire, niyo ina maithori ndiri gikeno ndiri thayo. Ni kwetu twetuaga twekira tutira taina okuja. No mundu cio kifuata ikara kwa kethi ko ithato. Ni ongiona kuzimu enge. Tuthomere gucokerithia maathani. Gucokerithia maathani. 23:12. Eh. Twiraga andu atiriri. Maundu maya ni maunduire na kai maundu maria maunduire 23:12 gucokerithia maathani. Ruta ibori ya mururu. Muri tu waikiria kwa ruta ibori ya miruru. Akotigwa ria kumare na niwe go surprise. Ungia kuruta ibori ya miruru no tuirie muno no nginya ngiciara kairetu nigetha na gagaciarira mucii. Very true. Tuthomere 23:12. 23:12 irauga atiri. Ningi ugie na handu bari iri ingi ya kiraro giaku ha guthiagwo githaka-ini na ugie na gachakuri ga kuhakura tiri indo-ini ciaku cia bara na niguo gutuika atiri ati hindi ria waikara thi na kuuja witeithie ukenja karima nako ucoke uhuguke na thutha uthike kiria kioima thiini waku nigukorwo Jehova Ngai waku ni athiangaga hau kiraro-ini giaku thiini akuhonokie na arekererie thu ciaku acineane hariwe na tondu ucio ri kiraro giaku ni giikarage gitari na thahu nigetha ndukanone kindu ona kimwe gitagirire thiini waku niguo ndakana hunduke akweherere. Oyo tathi hau 27. 27. 27 irauga atiri. Muhari no chapter 27. 27. 27 to thome ki. Ocokerithia man 27:17. 17 irauga atiri. Kugwatwo ni kirumiri ni mundu uria ugathamia mute wa muhaka wa mundu uria mahakaine na andu othe moiga amen. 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 Yeni hahari kiria giatuma ngwete hahari muci wanyu rira mwaro wanyu kwa aciarire kwanyu ni authahirie ino emortumia agicera muritu agicera muci first suspect no eno first suspect ni ile akora mundu mere au akui ni ile by the way kwa uko ni ile na niwe meta tunataka mula chake tonema niwe mundurume uria wirie yo eni na niwe wicinini na niwe ruaga muga kurima ni kuria ugare no gitige gaturume gaku ndije ya muthini atiri mbura chake ero mbura chake ure nijira guthie uthoni wo mwe tukereka kumuguranira tukira kwendia mwari tondu mundu aka aria mukoro masarundite mundu ri makoragwo mari nyukwa mother in law na your sister na sister in law na mudoga mukaguo your mother na mother in law na your sister na sister in law makoma mari atano na no wendia othe tigo mwe no utangendia mukaguo wakendia mukaguo aragirwo no riri no mamiguo ni ukumwendia akirwo ciarite in law ni ukumwendia kiri mwari guo your sister in law your sister cia ni ukwendia muro ndendagia muka na riu moirio tu okomaga nake ri ni automatically ni mukaguo ndio matire mamenya horo wa magongona ma gukomania ogogona ria kihiko ni kwenda kumenya horo wa igogona hindi o mukomanagia na mundu uguo ri ako ni kwenda kumenya muhuthagira njira iriku tondu ria marakomania mahuthagira njira icho
imwe yacio kiu tuganike na hau keheri-ini kiu wahurira thimu nigukuhe namba yakwa ya thimu iri ukuhurira nigukwira Chiarunye runye riu turaria uhoro wa handu hatheru ndira twene bara ici ciothe ri nginya ici cia ciana komenana ri na aciari komenana iroimaha niho ndiroka ndorete werwo haha ni harabatara guthera mburi ya miruru ekuaga ki mburi ya miruru ekuaga tatha na nikio ndiragwo ndurume nene kindu gaturume kanini gekurio gathire tondu gatiraraga ndiraraga yo na ndirugagwo ni gagucina nekuaga ki tatha gutire ngoima ya Mugikuyu ekuaga hatari gitumi na nikio ngiokira ukore mburi yaku ekuite ni guthikwe thikagwo twanyitanira riu ta twanyita tuona mburi ino ri yakua tatha ucio ri wikagwo atia na nikio ru ukoragwo ndutaithirwa gongoni ari okuruta magongona ni undu wa iyo tiete tondu yate kambuni mukuru kwanyu yokio thinjanga wikatha acha icho ni drama hari mukuhai kana ugetha muthuri uyu ri akirira kiu githiaga na tatha ucio uria uthiaga nigetha uhura na tatha tondu kuhurwo na tatha na ni hari kuria uhuraga kuma bedroom yanyu na guikuruka nginya gate-ini nginya kihingo-ini na horo ne muthuri tondu tatha ucio ni kiko kiria tukugaga nikio turahura tutherie tatha Ugikuyu-ini ni gutheria watheragia no we wona tatha huro kwanyua na giko wona mai ukariro kiu ni kiri kwa bata muno muciari ri akirathima ri arathimaga atia kana athimaga na ki ni kuri kindu twitaga gutihira ri ni atiriri ukunde na di otihane either njohi ya muratina no ni ukenda kumeigua na mohonokete chindwe rucho chindwe papo kirabo na kona ka kwali horo waku ri ni kindu wareherwo ti original wanyu acha ona kanithani kwa kwali njiraga andu ti undu ti original witu na Mugikuyu ni ari ndugu muno na Ngai tumwe ni etigirite mehia na ngiehire ni aruta igongona ria mehia uthithome maundu ma Lawi 6 kamweri ga 25 na gutire enwe nginya Ngai ona mogona maria turutaga ungikarutirwo ni mugongoni igongona mutai maruta igongona ria mehia gutio no mwekite na nikio nugaga ndutete igongona riri ta 400 anga mogona maya ti mama tondu ni maundu makwa matire magacira ni tondu ri waruta igongona ria mehia turutothe mau nawe horo igongona ria mehia ndi maundu ma Lawi 6 ena hanga maundu ma Lawi maundu ma Lawi ni ori agatatu mahetha mani maundu ma Lawi 6 tuthomere 25 25 oigua igongona riria ni kunyaga icoka gwa haria rirutagirwo 25 riuga atiriri ariria Haruni na ariu ake umere u niguo watho wa igongona ria mehia ati o handu haria ihakiria njino rithinjagirwo noho igongona ria mehia rithinjagirwo botige tucokere noho igongona ria mehia rithinjagirwo mbere ya Jehova igongona riu ni ria mure muno igongona ria mehia ni ria mure muno tathoma ha 15 rauga atiriri nikio kiria kiri ti 15 tu eno ini nikio kiria 15 yacha ino naguo mutu ucio muhinyu muno waihakiriu awirumire ruhi rugima na maguta maguo ona ufani wothe uria wi iguru ria mutu ucio waihakiriu acicinire kigongona-ini kiu iguru utume mutarariko uria unungaga wega uiguo niguo utuike undu wa gutuma andu maririkanwo ni Jehova Ngai nikio tuthinjaga nikio tuhuthagira ubani nikio tuhuthagira mutu nikio tuhuthagira maguta ni tondu Ngai ihakiria Ngai ri Ngai ariaga na mucingo aigwa mucingo ucio ri agakena akaririkana andu na hau niho mundu athaithagirwo ndaire mundu ngiatiriri aratheka renda kugwathi muthuri murata wakwa mundu mutongu muno mena mutumi yake thite ko igongona ndirakwira ihaki tiria muhuko ihaki ni rienda muthigari akorega ki gora ki acai arega ukora kurenya arega ukora hengiri niki
Igakirire ndakio ri. Umakindu. Tareke ko surprise. Umuthi no koro he muhiki twendaga nawe. Nawe othia mwacemanio kamugutha 20,000. Ndafanya ka shopping. Omwece thimu ine ikara kamuikiria 20. Kamu tucemane kamune basha 100. No ndie tucemanagia handu tugaikara thi tukanywa gacai na indathi. Rucio akaria tu chips na sausage. Okia akaria kaguku. Muhiki ucio ni ngomini gugukira. Toni ndiramuhakanda. Na ihakinire anda. Na ikio nginya Ngai araria. Twanyitanira. Ndirenda kuma raini-inĩ ndirenda tucoke o haria turari horo wa bara ici ci mĩciĩ bara ici ci mĩciĩ mũrũ wa ithe witũ rĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩracikoci rĩ nĩ tĩri nĩ tĩri tũhingũre Jeremia 22 nĩgetha menye nĩ tĩri Jeremia 22 ĩrauga atĩrĩrĩ twambĩrĩrio hau ĩmwe 29 Jeremia 22:29 irauga atiriri. Jeremia. Eni. Tuthomere 29. Irauga atiriri. Atiriri we thi ino. The titeli. Ni uri araririo. Atiriri we thi ino ha? Thi ino. Mukono ucio wanyurerwo. Thi ino oi. Aya, maita maigana? Maita matatu. Shock ajiriria rege kaburi. Atiriri we thi ino. We thi ino. Ta hingura mataru nie ni Jehova ngwaririe. Thi ino. Thi ino. Ithi noi. Taigua uhoro wa Jehova. Jehova ekuga u. Atia. Themenga mundu uyu. Aturi atari mwana na aturi mundu utakagia na munyaka matuko make mothe. Tathika hora. Ini. Themenga mundu uyu aturi atari mwana na niho tugaga handu tukire kugatiriri waciarire arire wagire arire. We ohana to tari mwana aikoro ciarite ciana 10 na gutiri ungi kuma na thome na ka paper bag kana ka 50 bob kana tume kana gakigoke gakuhatire nyumba kana tume kana gakigoke gakuhurire nguo we ohana to tari mwana we miro na guciara riu uguturoriraga na mucio orore mutumio ni akorira kirumi ni akora maithori na maithori ma makinyire Ngai tongu ni kirumi direct na ciana ici nacio ni ikogekwo no gwireka no gwigekwo Ega kale kamutekali kale kali re ero ni nyororo no gwigekwo tarigoti ona muiretu angiciarira mucii ona mwarega ciarira mucii magia kuruta igongona ona mwarega ciarira mucii ona mwarega ciarira mucii kau ni gachano na watha kana cio magaci we wacerete kamwe mwariguo uyu mwacerete tucio twire cio ngituna ni wanyita uguo tondu muiretu akugia mwana wa mbere ri ni akona high chance muno ya kugia wa keri muno toroko akirotira ai mwana omwe mwana we niki agetwo switi akahoro kisi akenda gwitwo na rurimi akahoro ginya kisi matu akauma jika jika ara kisi ginya athithi akihutagio handu hothe mwiri wothe ukagia ngunyire njwire kaburo kagateno racino na gicini kia mabati kia mukebe gigaturaturwo ndikanwa na yo system agikomuria ni na bauta ma vaseline kuma ure agekora mwana wa keri mwanare akatuka mteja hapatikani hakuna nia kupatikana nionire wira Nairobi na wali assist yake akwira akoro mole oke akaba kule huko kuma hau finally tokona thiroka na ndona matuga customer takuna machungwa customer mayai customer kawa na ngumu ndina bura inanathi na heho inanathi na heho ojira kainde cio no itwarane titakoreria ngima no curu mundu ucio ri ni tondu he kigongona kia tiri kiaragia nikio tiri urathemengwo ati thino we thino we thino themenga mundu uyu tiri ucio wanyu ri ndona na muthemengetwo ndathie na mbere kamburi ati themenga mundu uyu aturi atari mwana na aturi mundu utakagia munyaka matuku make mothe ni gukorwo gutiri mundu wa ruciaro rwake ukona munyaka wa guikarira giti kia unene kia Daudi ati niguo athamakire andu a Juda onari ruma andu aya ruma tiri uyu ni murume dikaberinya thomera kamari ga kenda hau na tona mathomera ke tumacokerere tiri ni murume kiambiriria inya kamari ga kenda
rĩu gatĩrĩ mũhari wa kenda nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ mũrũ wa nyũkwa Habili rĩ eha nake Kaini akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ niĩ ndiũĩ kaĩ akĩrĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ nake akĩmũria atĩrĩ nĩ atĩa wĩkĩte mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte thĩ na rĩu we nĩ wagwatwo nĩ kĩrumi kiumanĩte na tĩri ũcio wathamirie kanua wanĩrĩrie thakame ya mũrũ wa nyũkwa guoko-inĩ gwaku nĩ urumĩtwo kĩrumi kiumanĩte na atĩri tiga kũhinga nĩ tũthomere ibuku rĩtagwo Athamaki wa mbere 16 34 nĩ urumĩtwo kĩrumi kiumanĩte na tĩri wanyu kambũri nĩ mũrume he andũ twathoma na harĩa twathoma gĩcokereria Mathani yauga atĩrĩrĩ weteithia rĩ wakona gĩcakũri ũkahitha gĩko gĩaku moja ĩrauga wega mũno ũkahũgũka nĩũĩ gũtirĩ ũrogi ũkĩrĩte mai ma mũndũ mũgima no tũnyitane noguo mũgũnda ũcio wagũrire rĩ ũtũrĩte ũmĩtwo uruga wathiĩ ũrogi-inĩ direct waragia ma kĩrĩra nĩguo kĩhana kĩrĩa Biblia ĩrauga kĩrũria kũrĩ kambũri witũ ndĩreke tũmere ma Athamaki wa mbere ĩni Athamaki wa mbere 16:34 First Kings 16:34 16:34 yeah ĩno haha 34 ĩrauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ matukũ-inĩ make nĩguo Hieli Mũtheberi acokereirie itũũra rĩa Jeriko akĩrĩaka na rĩrĩa arĩakaga gĩtina kĩarĩo agĩkũĩrwo nĩ Ibramu mũrũwe wa irigithathi ona ningĩ rĩrĩa ekagĩra mĩrango yarĩo agĩkũĩrwo nĩ Segubu mũrũwe wa kĩhinganda o ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ ũrĩa aririe na kanua ka Joshua mũrũ wa Nuni ũyũ athiĩ gwaka ciana ciake nĩcio iramũkũĩra nĩcio itaratambũra ũrĩa areka na mũthuri ũyũ tondũ nĩ mũkũrũ agĩkorwo na irigithathi rĩkũhota kũmenya maũndũ na kĩingĩ rĩkũmenya maũndũ rĩ ndĩrona mũthuri ũyũ nĩatindĩkĩte tũmatukũ nyũmba ĩno aratigĩra u aya na nĩo maramĩgeka na nĩo matarakenio maramuna moko tũkĩhũthĩre kiugo kĩu nĩ tondũ tĩri ũyũ wĩna mbara tĩri wanyu umĩte kĩ mwagũra mũgũnda ũyũ wanyu rĩ kana mwaheo rĩ nĩ mwarutĩre igongona nyamagĩra maũndũ makoma kĩrutĩte pastor tũhoe mũka mũkĩhoya na mũgĩthiĩ ũtũrĩte wathamĩtie kanua tondũ rĩ wakiria kanua karĩa na thakame rĩu nĩkĩo wĩtagia na rekei ndĩmwĩre athikĩrĩria aitũ kĩrĩa gĩtũmaga tũrute magongona rĩ tũitaga thakame nĩgetha tũtiga gũcoka gũita thakame ya andũ nĩkĩo tũitaga ya mahiũ na Ngai ndarĩaga ng'ũrũ nĩkĩo tũita thakame ya mahiũ rĩ ũndũ ũcio nĩ wathira na nĩkĩo tũkorwo na igongona rĩa kũrũgamia gĩkuũ tereke ngwĩre ndĩna mũciĩ tikĩnyite kuga nĩ ũrĩkũ mathikanaga o mwaka tau nĩ marathikanire matindĩte wiki igĩrĩ o mwaka nginya mathikane it's mandatory na no nyende manyite video ĩno o mwaka tigate kũrũgĩrĩria ũmwe mathikanaga o mwaka na kaingĩ mathikanaga na thigũkũ rĩu andũ othe family othe mena guoya tũmũrĩkĩra kĩrigwo no next mahoete mehingĩte andũ cio kwanja makuĩte ũguo rĩ mahoete mahoya maigana atĩa cua rĩ andũ cio mehingĩte kũhinga kũigana atĩa no matirĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ twagaga kũhingĩrio nĩ tondũ wa tũhoyaga na mũhoere ũrĩa ũtagĩrĩire njĩraga kambũri mũndũ andũ nie kambũri nĩ tiga ũtiro kĩnjĩra tũhoe tondũ wa mbere wĩna kĩrumi nĩ ũthamĩtie mũhaka wa mũgũnda wene nĩ ũiyĩte mwene mũgũnda ũyũ mũriganĩtie tiga kũnjĩra na mũgũnda ũcio wanyu baba wanyu rĩ atunyire ariũ a nyina tondũ no marĩ na ũhoti athire kũithia thoguo irore ũguo ewodi nĩgetha gwe nĩwe wegairwo rĩu nĩkĩo mũgũnda ũcio ona mũkĩhoya agĩcoka akĩhonoka
agitengera kanitha akihona kana muthuri wa kanitha kana bishop kana bika kana anything. Rora maithori maria mekwanyu, rora maithori maria namo, rora uria mucaite. Ndakora tene ndira mundu tuhoe hawira kujira nire ndira hoere ngimana ngawa hora long number ni ya kija tia pastor amwe newe ni ngoda tuhoe agikenderia ngimana ni ndihoyaga ngimana kau negetha ngutaithie ri umenye wega ri ta subscribe YouTube channel ta YouTube o subscribe wa muhehu ngimana nora tu video icio toni uguciona kana nyingi riu ni ukomenya ndikanyo ni muthemba uriku then you hold after 2 to 3 hours kana hwaini akura kenya kumenya pole sana tondu gutiwo ngwiciragia kwaje cemena na video yako yugite atiriri we tono njira nguhere thina waku ri ni nawe no wina ruo ndu ucio tamba unjokerie no njira nguhoere tondu wi murwaru ni nawe no wina ruo etiwe na ikorowe ni hoire ndu ucio nginya ukahoyokirira no kehingari ni ngukuhoera hingi atia ngamana ndika turuta igongona wena turuta igongona and toni ndi lemi yako na yakuruta magongona na let me tell you okwa juga ndi gutiga kuga kama tuthi miaka mingi tutena upungufu wa shirika makanitha-ini maitu hihi wako ri umwe tondu marathi makimenya kama very true na ndu ni meherete kiugo atiriri kanitha witu ndwikaga icio kanitha witu tutietekeretio acha ni mondo ni makaga tukutani condemn na nikio makena muno to mahena basi ya thimu tathikiriria tiri wanyu ni murume tondu tiri wanyu ri your sister uria wari kwa muthuri ri riria aumire kwa muthuri makihitanio ni mahitanagia ri acoka kwanyu ri mane mwamuthinekanirie na ciaritwo gukuthigira wake wiku mutiendaga kuona ciana ciake atwene munyitanaga na your sister mwe na your brother mukirire your brother ucio mwe na mutumia kana ciana ciake na ndugakehe mukaguo your brother twike muka na ndukwaya mutumia brother yakwe twike mukaguo imena na ici family cie micini ri nicio ngoragiririo muthi tungicinina na ki na tucientertaina na ki kamboni no tuninire rumena ruru twina ruo muci na magongona just that mariamo magai kwere thurugire atiriri maundu maria mothe twikaga ni manduire ni tucokei magomano-ini ma njira maria mari Jeremia 16 mwari wa 6 Jeremia 16 sorry ni tucokererei ngai na gucokerera ngai ri no gucokerera unduire witu tondu Biblia roiga ngai we mwene gana kanu wake ati ni we nduire na ni twarega ucio tuire where are we heading tuthiete ku rucio rwitu rwiku tugutimira ku muturire witu ri our life is in danger turaciara na maithori tukarera na maithori na tugakua na maithori gutiri kindu gikire turatira ciana citu kamburi makari maona magithie bara maya manene utiga iteko tondu yakwa ndikire yaruni maya manene na magithie bara mafuku mefengi na mundu wa muri akwa atiriri ni jua tige koma nyombe mwe na rogo buku ni koma na rogo buku haria acha no gitatu ecimiane rogo buku ni koma fengi na ni koma gwakwa nena ngana pesa njike undu ungi nikio uraigire biashara uraigire hardware ya milioni 10 yoka yathira uraigire kirafu mweri wa mbere na wa keri kirashuti muno yacoka kanjia guikuruka ngari yaku igataho turathie tuthiete tuharurukite muturire witu na ngari igethie gathianiria na mucii ukona mutumia ararimia na twathigia ngari ya mamilioni ukona muthuri ayo cie barua akohana gicigo kia muthanga ate ngari atietie ne pikapu eho ethiaro gapambuke wetro ni hecuma we no warakia gaka hey ngai ne teire cuma na mundu ucio ngari athia nayo ara achavi cia ngari ile wamoko urako ethigia na twaro uguo ni ria guoko kuyurite chavi na thaa ici ni weyo niki ni tondu kuri inukaga kuri ikaraga ri ni kurume na ndio ndo marahatiri indo ciene niki indo cia thi niki kamburuti mundu wathi kwa futi 10 gutire kagia na uruga tishira ati muguda ndugu ratoma mogera negero twina ndo ngirici na cithiketo na ndo wa miguda ningi twina micigira tha ici brother na sister matiranaria brother na brother matirana ndo wa muguda aciari na ciana matiraranaria ni ndo wa tiri tondu tiri uri gongona ria guo na njugaga u no ro guthirikari ndagia kaburi ati watu garo mo kuitha mundu athi kwarangata na mugura kaburi angangini 100 it's biblical ni Biblia ni njuga thirikari na yendia biu ni Biblia yugete uguo kaburi witu mugondo ucio wahirwo ni baba wanyu
eta mogongoni akorutira igongona na baba wanyu ri emwe ndakuite ona akorwo ndari ho tondu ritwa riake riho tiri uyu rathimirwo ugwitikire muthuri nengugite uguo itanarikia muthuri agitiha atugaga atiriri atu kurathima ciana ciake metari amathinjira turi ifura ayufu akagathino ayufu emuhari wa inyari ameta amatihira na murati na uguo ri akohora naguo akire mata make marake batarania ngure karuka ngekamburi itanariganirwo no re witaga andu moka gwanyu makanywa njohi ya murati na magathuguma kuu rugirini gutire kirathimo gikirite kiu cia mathugumo ona arume aria moyo haro maugaga atiriri ndiragurire ngari ndenda andu aria thuri makamithugumire ndirahingura nyumba kaito thugumire rugiri. It's a lot of blessings mathugumo maciarona kuu mathuguma kuu tikero matarona ndetiria thuri gwakwa moka tuhingura nyumba hii moka turathime nyumba hii moka ni thirisha mageni muno tole mwaimita na ifasha makoima guku Nairobi athuri akiama na tugateli okuno tugateli magangania na kwetha na kioro mundu maja yori ogena athuri marogo marugirine niwe ya twarikia ri makijuria atiriri niki athuri acio matarigitwe marugirine ngimenye ni nyomo tore aguthiaga inyeri nyomo guthiaga gutakira inyeri nyomo tore na gitio inyeri nyomo tore na gitio acio ni amembere acio ni omoi na tabia cia ndo kurigwo ni maundu nikirona mundu rathie mathiko akuite muhiki kana mena boyfriend yake mwa mathiko mugathie gutubira gikuo cio thahuga gikuo gukaingira kwanyu na ndika ni menyaga ndo acio ni macira ciana iria cietagwo atimia metagwo akero gitune na rumene metagwo arunyaga kiri ndi guthomithia hindi wengi gwara kuga atiriri riria mwa rejectirie andu aya anyu macokire ri kana baba wanyu ndamurathimire ri ndamutiheire ri amutihagira na njohi atiriri ndakurathima we muciaro wa nda yakwa we njerete na muthimo wakwa ndakurathimira indo ciothe cia thi ndakurathimira ngundu ndakurathimira tiri ndakurathimira ohio waku uthereme tiri waku gwitikire kuhe indo njega ciana ciaku ruciere ciana nyingi na ikwenda na igwathekagire tigutitigagwo igwathekagire na igutaithagie ona iguciara na igutwe etonyitanira ndathimo icio ni twagire we urarathimirwo ciana ni pastor urarathimirwo ciana ni muhunjia ndiroiga nie ndiraraga tondu ndirahora ndurande mutungatiri no reke ma ehana ihu kamburi witu mutumia kigeihu akorwo hingite kunjio gate kahinga murango kahoria thitima kehumbira no rigatenda tumenye no rigatenguo tumenye uri ekire twanyitanira Nima twahithama twakomera mari ni twakia twaubeka mwaki na twaotiga tutiakitie mwaki na no urikia ndogo na no makaramo no maritulika ngenda kuga atiriri gutiri undu mwega ta kumenya thiri ya tiri ta kumenya thiri ya kwanyu na njugago na ndi gucokera itana conclude kaburi gutiri mucio tare Yusufu no mundu wa kuhonokia family yanyu na toginya ko ni mwana wa muritu kana mwana wa kahi na toginya ko ni we mukoro kana itie makane kihinganda na toginya ko ni muhikanite kana we muhiku no na Yusufu aheagwo hinya ni Ngai ucio wa muci na gutiri mucio tare Yusufu na toginya ko we mutongu no ko mutheni muno no Ngai agagwikira indo igire agagwikira tha na agagwikira ugi agagwikira wendo na agagwikira ugi ati muthia handu mwathie kwaria no marie cigwo cereirwo takinyete wakinya maugera megututemerete na okaigua na tatungeka ona no namuga na nima akagwo niguo tungeka tondu Yusufu we thiini waku na no kahonokia andu anyu ngara kuga atiriri twetekera kuruta magongona maya ma unduire ri muturire witu ni ugucenjia ni tuhoe ndigo tutikahoe kuhoya ti uru no ni twetekera imagongona na ngurie muhoete maita maigana uhoete hinda rigana atia muhoete maita maigana na mutigwa na gakwanyu jetagwo apostle wa mweu kagwa namba yako ya thimu ni 0718 68 7676 yani 0718 68 7676 horathi mo nginya otuko
ni ndire condition kwa thimu cio tuko ndi ciendete muno ndukanyandikira message ndigũgũcokeria nduka flash ndigũkũhũrĩra no ngĩhũra wĩigue ndiroya kana ndĩmbicĩrĩ menya rĩngĩ no kode studio toka ndigongona-inĩ ona ndũngĩkĩra ndigongona gwaku na no ndĩraria na mathimũ waigua ndiroya rĩ wĩ ihinda hũrĩra rĩngĩ wĩ ihinda hũrĩra rĩngĩ na nĩkĩo njuga kaingĩ nĩ nyendete thimũ cio ũtukũ no ngĩhũra mũthenya nĩ wega ngũhe appointment na niĩ thimũ yakwa nĩ njoyaga ũngĩhũrĩra ũtukũ wa mbere nĩ wega tondũ ndirutaga magongona ũtukũ magongona ma mũthenya nĩ nyendete andũ na nĩ nyendete nginya arĩa mamenete subscribe thiĩ YouTube subscribe channel wa Mũhĩhu na nĩ tũkwaranĩria subscribe nĩkĩo kĩigaga na gũkũ nĩkuo pira kana pulpit itũ nĩkuo tũkinyaga nĩ tũkinyĩte tũkinyĩte na tũkona Ngai nĩ tondũ ona thuruarĩ ĩtũragio nĩ kĩbungo kamũritũ turekire tokaigirire hathiri ndungi riu no ni ngwenda tu ujitikirie njari ucio wonini ni undu wa ciugo icio waheana gutire andu ari ogi na andu maciaritwo mari andu ogi magimarite makinya miaka 25 kana njuge kwambiria miaka 35 nginya miaka 50 gutire andu matoe niki kiriaga mucii wao no nginya no akoru mwina kasoro miaka kuma 40 ati kwina arume ta atatu a miaka 40 nginya miaka 50 kwina atumia maciaritwo ku mucii ucio mena miaka 40 na miaka 50 gutiri no nginya mukorwo ni mwikira kiriaga micii yanyu ona miaka kuma 20 nginya miaka 35 actually ndo cio nio marahura thimu muno makienda kumenya ile raisi na gutiri mucii utakoragwo na kasoro na gikorwo na mucii ni ciana icio ciaritwo ku na gikorwo we ndukuhiga ihinda-ini riri ukoraga andu angi meyumithitie ngoro ringi mundu umwe tu no bataranagia ahitukie tiki nigetha mucii ucio ruto igongona one wakoraga ateugire ati nawe nimekumenya nini ayugo gukua muthire ana kangikua nigetha njire hinguke no wega tuthikagiririe tondu mundu ari uri amurirwo ni Ngai wa Mũhĩhu amurirwo undu ucio tondu we na ni ona tungigeria tutingihota na nikio tukaga haha ni ndi wa mwena waku nigetha tuhe uhoro ni wa Mũhĩhu uguo Ngai amurathime na no wega kuhura thimu ni undu wa kumenya uhoro makiria na nikio wa Mũhĩhu atuheaga namba yake no nyenda tumicokera officially ni 07 18 68 76 again 76 Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega nginya hindi wengi namba ya mitambo ya nikio kigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime muno ndigo ikarita okete no igie muno ngeikara muno ukorwo ngihitiria keto avoid bara ona reke riri to avoid riri mathina macio maingi me micii tondu riria twaria mamenya ri wathi warutira mundu igongona ri ni to avoid ndiro icio ithetigo na kemwe nenyaga agatuikurukeria irathimo ciake atiri undu ungi thank you asanteni